Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndambararia moko makwa na iguru ngiario honio uria Ngai witu arekagiriria kuma giti-ini giake gia tha. Tuiguirire tha Mwathani mĩĩrĩ-inĩ ĩno itu, eheria mĩrimũ ĩrĩa ikĩtio thĩinĩ witũ nĩ Saitani, ona mĩrimũ ĩrĩa tũhũrĩtwo nayo. Ngai eheria wonje thĩinĩ witũ, eheria stroke thĩinĩ witũ, eheria diabetes thĩinĩ witũ, eheria arthritis thĩinĩ witũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũhonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twehererie ruo rũrĩa rũratwagithia thayũ, twehererie ruo rũrĩa rũratwagithia gĩkeno, twehererie mathĩna marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo ĩhũthĩkaga gũkorwo ĩ hekarũ yaku, reke ĩtige gũturwo. Reke mũthamaki wa thamaki hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane. Rutũrũra ndaimono cia ruo thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, rutũrũra ndaimono cia mathĩna thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa gũtiramakania tũhothetwo kũ, tũneanĩtwo kũ, twarĩirio mĩgambo ĩhana atĩa, tũtiĩkua mũthamaki wa thamaki. Gũtiramakania twathĩrĩirio mĩrimũ ĩrĩkũ, gũtiramakania twathĩrĩirio gĩkuũ kĩhana atĩa. Nĩ twarega mũthamaki wa thamaki, nĩ twarega roho wa ikuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ twarega roho wa mĩtino ya barabara, nĩ twarega mũthamaki wa thamaki roho wa wonje, twaũcokia na kũrĩa umĩte. Ririkana athuri aya Mwathani, ririkana atumia aya Ngai wa igũrũ, ririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we ũrĩithagia andũ aku, rĩithia andũ aku Mwathani, tũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere. Tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha we Ngai ũhotanaga, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai. Eheria ruo mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nĩ kũrĩ maraturwo nĩ mũtwe Mwathani na matirahota kwĩgarũra.
ndatheria mitwe ino itu na thakame ya Jesu Kristo iria itikira mwatharafa iguru. Ni kuri maraturwo ni nda Mwathani, eheria ruo ruru Mwathani. Ni kuri matari na thayu migongo-ini yao, ni kuri matari na thayu moko-ini mao. We Ngai uthamakaga thamakira andu aku, thamakira andu aku muthamaki wa thamaki. Rucini rwega murithi mwega, andu aya marahukite makiiguaga ruo, Ngai mehererie ruo ruru. Twaguthaitha tuiguirire tha, tuiguirire tha muthamaki wa thamaki, tuiguirire tha mwene uhoti, tuiguirire tha mwene thayu, we mwene riri na mwene uhotani. Tuiguirire tha ni tondu wi mwihokeku. Ndeiga moko-ini maku Mwathani, ngikwira we niwe Ngai witu, we niwe gikeno gitu na niwe thayu witu, we niwe mwihoko witu maundu-ini mothe, we niwe Ngai uria utacenjagia, na we niwe Ngai uria utagarurukaga. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, we Ngai utacenjagia, we Ngai utagarurukaga, we Ngai uyuirwo ni tha, we Ngai uyuirwo ni utugi, we Ngai muthamaki. Thamakira mĩĩrĩ ĩno Mwathani, tuiguirire tha mũrĩithi mwega. Nĩ kũrĩ makomete mathibitarĩ-inĩ, nĩ kũrĩ marĩ mĩciĩ-inĩ Mwathani, marĩ na ruo rũingĩ rutaramenyeka kũrĩa rumĩte, ruo rwa mĩrimũ ĩtiganĩte. Tuiguirire tha mũrĩithi mwega, tuhonerie andũ arĩa marĩ aitũ Ngai, tuhonerie andũ arĩa marĩ na ruo. Wigocithie rũcinĩ rũrũ Jesu, we kĩgongona kĩa matu-inĩ, we utacenjagia na utagarurukaga. Honia andũ aku Mwathani, honia andũ aku Ngai. Rekereria hinya wa ũhonio, rekereria hinya wa ũtorania, rekereria hinya wa kuohorana. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, mĩĩrĩ ĩno itũ ndũkareke yonje, meciria maitũ ndũkareke magaige nĩ tondũ wa ruo. Ndukareke ngoro ici citũ itaranie, ndukareke no mĩĩrĩ itũ yakanwo nĩ mĩrimũ, ndukareke nyitwo nĩ ũrugarĩ wa mĩrimũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twathaithanĩrĩra andũ arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ, twathaithanĩrĩra andũ othe marĩ mĩciĩ-inĩ marwaru, twathaithanĩrĩra andũ arĩa othe marĩ na ruo Mwathani. Harũrũkia hinya na ũnene waku Ngai, harũrũkia hinya na ũtugi waku, we mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki. Harũrũkiria hinya andũ aya nĩgetha matũre makwĩhokete na mamenyete we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tweiga moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, tweiga moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩama. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia, rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Jesu kĩgongona kĩama, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya mũthamaki wa thamaki. Harũrũkia hinya na ũnene waku Ngai, harũrũkia hinya na ũtorania waku Mwathani. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria mũno na nĩ ndakũnenehia. Tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia andũ kĩũmbe, tũtikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ngũinamĩrĩra mũthamaki wa thamaki, nĩwe ngũgoca rũcinĩ rũrũ, nĩwe ngwĩhoka rũcinĩ rũrũ, nĩwe ngũtũgĩria rũcinĩ rũrũ. Nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakwambararia Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njiguĩrĩra tha na ũhotane mũthamaki, ũtũũro-inĩ ũrĩa ndĩhotanĩra, ruo-inĩ rũrĩa ndĩhotanĩra, thĩna-inĩ ũrĩa ndĩ naguo hotanĩra. Hotanĩra andũ aya ruo-inĩ rũrĩa marĩ thĩinĩ waruo, ũndũ-inĩ ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo mahotanĩre, mbara-inĩ marĩ thĩinĩ wacio mahotanĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na wĩ mwĩhokeku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndarĩambararia rũcinĩ rũrũ. Cera mĩciĩ andũ arĩa mataraigua wega, cera mathibitarĩ-inĩ Mwathani. Ũiguĩrĩre tha athuri aya, ũiguĩrĩre tha atumia aya, ũiguĩrĩre tha anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya marĩ na ruo ciĩga-inĩ ciao, aya marĩ na ruo rũnene mĩĩrĩ-inĩ yao, aya matarahota kwĩgarũra no magarũrirwo, aya matarahota kũrĩa na kũnyua no maheirwo irio na mĩbira, aya marĩ ICU Mwathani maririkane
maririkane, aya marĩ macini-inĩ Ngai ndagũthaitha ũmaririkane, aya marĩ Ngai kĩgongona kĩa mathieta maririkane, ndamaneana moko-inĩ maku, we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, ririkana andũ aya Mwathani, mehererie ruo rũrũ rũrĩ kĩriga, mehererie mathĩna maya marĩ kĩriga Mwathani, hotanĩra andũ aku Ngai wa igũrũ, hotanĩra andũ aku mũrĩithi mwega, hotanĩra andũ aku Jesu kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩndakwambararia mũno, nĩndagũtũgĩria mũno, nĩndakũgoca mũno, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, ndakwambararia na ndoiga nĩ ũrĩ hinya, ndakwambararia na ndoiga nĩ ũrĩ ũhoti, ndakwambararia na ndoiga wĩ mwĩhokeku, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai mwĩhoko witũ, we wĩ Ngai gĩkeno gitũ, nĩtũgũtũra tũkũinamĩrĩire tũkiuga wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, twanarũgama ing'ang'a-inĩ tũiyũrĩtwo nĩ ruo mwĩrĩ, twanarũgama igongona-inĩ tũiyũrĩtwo nĩ ruo mwĩrĩ, twanathinĩkanio Mwathani, twanenda kũharaganio Ngai, no wanatũtirĩrĩra, wanatũnyitĩrĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, ririkana Mwathani, niĩ ndĩ wĩra wa moko maku, athuri aya nĩ wĩra wa moko maku, atumia aya nĩ wĩra wa moko maku, anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ wĩra wa moko maku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, Ngai wakwa Mwathani wakwa, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩndakũnenehia mũno, nĩndagũtũgĩria mũno, nĩndagũtũgĩria mũno, nĩndakũgoca mũno, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, nĩndakwĩhoka rũciinĩ rũrũ atĩ na kũrĩ na wĩra ũkũruta, harũrũkia hinya na ũnene waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gariũra na Mwathani na arĩa maragariũrana na kĩgongona gĩkĩ, rũa na arĩa mararũa na ithuĩ, rũa na thũ cia wĩra waku, rũa na thũ cia kiugo gĩaku, rũa na mena Kristo, rũa na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, Ngai wakwa Mwathani wakwa, arĩa manarũgama, arĩa manenda gũthũkia, arĩa manenda kũharagania, Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ wanatwarĩria na iroto, wanatwarĩria na cioneki, wanaguũria na njĩra ciaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkuohora andũ aingĩ arĩa mohetwo nĩ ndaimono, nĩ gĩkuohora andũ aingĩ arĩa mohetwo nĩ Saitani, ndakwambararia mũno Ngai, ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, ndakũgoca mũno Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ ndakũgoca mũno mũrĩithi mwega, ndakwambararia na ndakwĩhoka, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao, ndaria kĩrathimo Ngai wakwa igũrũ rĩa mĩciĩ yao, igũrũ rĩa ciana ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtũũro wao wothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩgocithie we Ngai wa igũrũ, wĩgocithie we mũthamaki wa thamaki, we mũrĩithi mwega wĩonanie, we Ngai ũrĩa tũtungataga wĩonanie, ũka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, warĩrie ngoro citũ na meciria maitũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ kũrĩ andũ manerirĩria tũthinĩkanĩte, ndũkanareke tũthinĩkane, ithuĩ tũtirĩ thũ cia wĩra waku, tũtirĩ thũ cia ũtungata waku, tũtirĩ thũ cia wĩra ũrĩa wambĩrĩirie, mũthamaki wa thamaki, thũ cia wĩra waku nĩcio wĩthinĩkanagia, nĩcio ũharaganagia ngari ciao, mbarathi ciao, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩrĩ hinya, ithuĩ tũrĩa mwena waku Jehova, tũrĩa mwena wa ũtungata waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tũtirĩ na roho wa ũiru, tũtirĩ na roho wa rũmena, tũtirĩ na roho wa kwĩenda, tũtirĩ na roho wa rũthũũro, twambararia rĩtwa rĩaku Mwathani, na tũiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe,
twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ, twĩ moko-inĩ maku mwene gĩkeno, twĩ moko-inĩ maku mwene ũhoti. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũtikũinamĩrĩra ngai iria cinamagĩrĩrwo nĩ andũ, tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũkũinamĩrĩra mũthamaki wa thamaki, ngai iria itungatagwo nĩgetha iheane mbeca, ngai iria itungatagwo nĩgetha andũ megane na meyone. Icio tũtigũtungata, tũgũtungata Ngai mwĩnyihia, Ngai mwathĩki, Ngai tũhoyaga akaigua, Ngai ũheanaga, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkaga maũndũ manene. Twanĩrĩra tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Ngai ti gwĩtua tũgwĩtua, tũtikwĩhitha wĩra-inĩ ũyũ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, tũgũgũtungata na ngoro theru na meciria matheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, tũteithie Ngai wa igũrũ, tũhotithie mũrĩithi mwega, tũhotithie Jesu kĩgongona kĩa ma. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, kĩgongona kĩrĩa gĩtacenjagia, kĩgongona kĩrĩa gĩtagarũrũkaga, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru gĩtigarũrũkaga, tondũ nĩ kĩa Ngai wa matu-inĩ. No gĩathĩ kĩa andũ kuga na kanua, kĩanagarũrũka, kĩanacenjia, kĩanaikara ũrĩa ũtendete. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩgongona gĩa Theophilus no gĩcenjie, no kĩgarũrũke, no kĩgongona kĩrĩa gĩgĩaku gĩtingĩcenjia, ona gĩtingĩgarũrũka. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa, igongona ici no itĩĩre andũ maũthĩ, no ndeithie ndikanatĩĩre andũ maũthĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hamwe na niĩ, wĩ Ngai hinya wakwa, wĩ Ngai gĩkeno gĩakwa. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũciinĩ rũrũ, ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ, ndahoya ũnyite guoko rĩwe mwathani, ndahoya ũndongoria rĩwe Ngai wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Ndĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, menyete we nĩwe thayũ wakwa na nĩwe gĩkeno gĩakwa, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ukiri mwega ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ andirikanĩte na akanjĩka maũndũ mega. Ndangakena nĩ kũmenya ndĩ kuo nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ anjĩtĩire. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai atũhete. Ndakwambararia mũno Ngai na ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Ndakũgoca nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Ndakwĩhokera ihinda rĩrĩ Ngai. Ndakwĩhokera mathaa maya. Ndakwĩhokera wĩra ũyũ mũrĩithi mwega. Ndakwĩhokera kĩgongona gĩkĩ. Ndakwĩhokera Theophilus Church na ndakwĩhokera Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ thengio Ngai. Ndakwĩhokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa mothurĩte no kamũra mahinda maya maithirĩro. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ aya gũkindĩria na kwaga kwagaga. Nĩ tondũ maandĩko maku nĩ matwĩrĩte tũngĩkaigua irĩma-inĩ tũtikanathiĩ kuo. Tũngĩkaigua mĩgũnda-inĩ tũtikanathiĩ kuo. Tũngĩkaigua nyũmba igũrũ tũtikanathiĩ kuo. Nĩ tondũ gũka gũkũgĩa tarĩ munĩko kũrĩ. We gũka kũgĩra kanitha. Jesu kĩgongona gĩtheru ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩwe ndĩhokeire wĩra ũyũ. Tondũ ingĩwĩhokera mũndũ no aũinamanie na ũtengemanie thĩ. Mũndũ no aũgũithie na ũhurunje. No ingĩkwĩhokera we nĩ ũkũũtirĩrĩra wega. Ingĩkwĩhokera we nĩ ũkũũmenyerera wega. Na ingĩkwĩhokera we nĩ ũkũũruta wega. Tondũ nĩ wĩra waku na nĩwe ũheanĩte. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Na ndahoya kũheo ihinda rĩa ũtugi no ũtungata ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Nĩ thengio Jesu nĩ tondũ wa ũrĩa wĩharĩrĩirie Ngai kĩgongona kĩama kũgĩra kanitha. Ithuĩ na ithuĩ twahoya gũkwĩharĩrĩria nĩgetha ũtũiyũkie. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũrathimĩra wĩra ũyũ Mwathani. Ona nĩ ũkũwaramia na nĩ ũkũũtheremia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa kĩrĩndĩ kĩnjũĩ. We nĩwe ũĩ kĩgongona gĩkĩ makĩria ma ũrĩa ithuĩ tũkĩũĩ. We nĩwe ũĩ wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie ndute gũkĩra Ngai kĩgongona kĩama wĩra ũrĩa andũ mareciria. Aya nĩ andũ aku marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ngũgũtĩĩa na nĩ ngũgũkumia mũno. Ndakũhoya wĩtĩkĩre gũtheremeria wĩra ũyũ gatagatĩ-inĩ ka mĩigua-inĩ, gatagatĩ-inĩ ka mahiga-inĩ, gatagatĩ-inĩ ka mĩriko-inĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marĩ ho. Ũtheremie no waramie nĩ tondũ nĩ waku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya ũgitĩre no ũmenyerere. We nĩwe mũheani wa thahabu na fedha. We nĩwe mũheani wa mbeca. We nĩwe mũheani wa indo. Tondũ thĩ ĩno nĩ yaku. Kĩrĩa ndĩrirĩirie ngũkĩona kuma kũrĩ we no ti kũrĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na tondũ nĩ ũhotanaga, hotana Ngai kĩgongona kĩama na ũhotanĩre wĩra ũyũ kĩũmbe. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo ho mathaithana-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Watũhe ihinda tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru. Watũhe ihinda tũkũgoce na tuge wĩ Ngai. Jehova, twehererie matũhũhũ, twehererie maruo nĩgetha ũhotani waku wonekane. Watũhe ihinda tuge wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe.
ngai icio ingĩ ciothe ti ngai, ngai cia mĩhianano. Ngai icio ingĩ itaragia ti ngai, ngai itaiguaga na ngai itahihagia. Ngai cia mahiga, ngai cia mbaũ cia mĩtĩ ti ngai. Ngai cia thahabu ona fedha ti ngai. Nowe niwe ngai ũrĩa ũhoyagwo na akaigua na akaheana. We niwe ngai ũrĩa ũthuthuragia ngoro no thuthuragia meciria. Kĩrĩndĩ nĩgĩtuaga cira na gĩkarĩkia. No nĩ ngũgũtĩĩa we ngai wa igũrũ, ngai wa ũthingu wakwa. We niwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wakwa nĩgetha ũthure na ũnyamũre. Niwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wakwa nĩgetha ũthure athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. No tũnyitithanie nao nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tweiga moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani, tũgĩkwambararia na tũgĩkũgoca na tũgĩgũkumia nĩ tondũ wa ũnene waku. Nĩ tũkoretwo mahoya-inĩ thikũ icio tũhotithĩtie ngai kĩgongona kĩa ma. Tũgĩkũhoya nĩ tondũ wa spiritual death na tũgĩkũhoya nĩ tondũ wa premature death. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa ũheanĩte kĩgongona-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyo ũrĩa ũheanĩte kĩgongona-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũma tũkũrane na tũmenye na tũigue atĩ spiritual death nĩwe ĩrehaga premature death. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrekere no tũthambie no tũtherie. Njĩra ya rĩũrĩro nĩ harĩwe, njĩra ya rĩũrĩro nĩ harĩwe Ngai. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩ tũgũkwĩhoka mũno na nĩ tũgũkwambararia mũno. Nĩ tũgũkwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi ũrĩ tha, we mũrĩithi ũrĩ thayũ. Wĩra ũyũ tũtingĩcindana naguo ithuĩ. Nĩ kũũruta tũkũũruta ũrĩa ũgũtũteithia na ũrĩa ũgũtũhotithia. Na thĩ ĩno yothe nĩ tũgũthiũrũrũka tũkiugaga wĩ Ngai. Thĩ ĩno yothe nĩ tũgũtambũrũkia ndũmĩrĩri yaku. Thĩ ĩno yothe nĩ ngũtambũrũkia kiugo gĩaku ũrĩa ũkũhotithia. Thĩ ĩno yothe nĩ ngũtambũrũkia ndũmĩrĩri yaku Ngai. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya no ngũtambũrũkia kiugo gĩaku. Wahotithia na wahitha na wahe hinya na ũũgĩ na ũmenyo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra mĩgarũ na arĩa matithagia. Ona gũtirĩ na ihinda rĩa kũmacokera na thutha nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa ũnjĩtĩire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngũruta ngũkenie, o ciira ũgĩtuagwo. Ngũruta ngũgocithie, o kanua gakĩaragia. Ngũruta Ngai ngwambararithie, mũhuro wa riũa, o andũ makirĩte ki kana makĩaragia. Kĩrĩndĩ nĩ gĩaku, nĩwe wagĩkuĩrĩire mũtharaba igũrũ. Ona niĩ ndĩrĩ o moko-inĩ maku mwathani, na ndĩ wĩra wa moko maku. Ndakũhoya ũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩaku, kĩrĩa gĩgũtũma andũ merirĩrie gũthikĩrĩria na kũigua na kũmenya ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkanareke ndĩgũmĩre wĩra ũyũ. Hotithagia, menyerera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndanengerana arĩ othe tũnyitanagĩra nao moko-inĩ maku, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Arĩa ũtuĩte itugĩ cia wĩra ũyũ mwathani, Jehova ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Arĩa ũtuĩte aruti wĩra hamwe na kĩgongona gĩkĩ, rĩrĩa kĩgongona gĩkwaria reke kĩmarĩrĩrie. Rĩrĩa kĩgongona gĩkuga kiugo reke kiuga igũrũ rĩa andũ aku. Rĩrĩa kĩgongona gĩkwaria mũgambo reke gĩtwarĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tweiga harĩwe mũrĩithi mwega, tũkĩmenya ithuĩ tũrĩ andũ aku. Nĩ wega twarana hamwe na ithuĩ na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Arĩa mĩciĩ yao ĩkoretwo na premature death na arĩa mĩciĩ yao ĩkoretwo na spiritual death, Jehova tũhe riumĩrĩro. Jehova he ũũgĩ na ũmenyo. Nĩ tondũ andũ nĩ makaĩte mũno mwathani na andũ nĩ mataũkĩtwo mũno. No ndagũthaitha ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Ngai, twarana hamwe na andũ aku. Thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ĩno nĩ thambagia na ĩgatheria. Nĩyo thakame ĩrĩa ndĩhokete ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩno nĩyo ĩthambagia, nĩyo ĩhonagia, nĩyo yohoraga, nĩ thakame ĩrĩ hinya mũingĩ. Na nĩ ndĩratĩkia kuma rĩu thutha ũyũ, niĩ nĩ ngũtorania nĩ ũndũ wa ũira wa kanua gakwa. Nĩ ngũtorania nĩ tondũ wa ũira wa kanua gakwa.
Athuria nĩ megũtorania na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ megũtorania nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twao, na tũgũtoria ndamathia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Tũgũtoria ndamathia na ũndũ wa gũkwĩhoka na gũkwĩrirĩria mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩiga harĩwe tũgĩkwĩra twarana hamwe na ithuĩ. Ngai, handa wendo, handa ũrũmwe, handa ũtugi waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Jesũ kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩrire nĩ gĩkwaria. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Kĩgongona nĩ gĩkuuga ũndũ, ti kĩgongona, haleluya. Ngĩigua kĩgongona kĩoiga, kĩgongona nĩ gĩkuuga ũndũ, kĩgongona nĩ gĩkwaria. Ũguo eterera kĩgongona kĩarie igũrũ rĩaku, eterera kĩgongona kiuge igũrũ rĩaku. Na kĩgongona kĩngiuga nĩ wohorwo, nĩ wohorwo. Kĩgongona kĩngiuga wĩ muohe, wĩ muohe. Kĩgongona kĩngiuga wĩ mũrathime, wĩ mũrathime. Na tondũ wa hinya na ũnene waku na ũtorania wa Ngai witũ na hinya wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, nĩ njũĩ nĩ ũthagathagĩte ngoro yaku nĩgetha kĩgongona kĩarie maũndũ ma kĩrathimo igũrũ rĩaku, kĩarie maũndũ ma ũtugi igũrũ rĩaku, kĩarie maũndũ ma wĩhokeku igũrũ rĩaku, na kĩarie kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori igũrũ rĩaku. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha, na Ngai arwĩtĩkĩra kĩgongona kĩarie maũndũ mega igũrũ ritũ. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona nĩ gĩgũtũma tuohorwo kĩoho-inĩ gĩa spiritual death, tondũ ũhoro ũyũ njuge ũrĩa gũkĩragwo nĩ ũhiũhirie itugĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhiũhirie itugĩ mũno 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 mũno. Na Ngai nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa manyandĩkagĩra message inbox-inĩ ngoretwo ngĩmenya nĩ waingĩ gũkĩra arĩa makoragwo ũhoro-inĩ mũno. Na ngakenera Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, nĩ tondũ wĩra ũyũ ti wa tũhũ. Ngai ũyũ nĩwe ũngĩtũma kĩrĩa kĩbuthĩte kĩriũke. Ngai ũyũ nĩwe ũngĩtũma kĩrĩa gĩtarĩ ho kĩhane ta kĩho. Ngai ũyũ nĩwe ũngĩkũiguĩrĩra tha, nakĩo kĩgongona to nĩ kĩrekereirie mũgambo na ũkaigua. Kĩgongona kĩna ũgitĩri waku. Kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai kĩna ũmenyereri waku. Kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kĩrĩ na kuohora, nĩ kĩohoraga andũ ũkombo-inĩ. Na kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga andũ othe moime ũkombo-inĩ. Ũguo nĩ ihinda rĩa kĩgongona kwaria, nĩ tondũ wa spiritual death, nĩ tondũ wa ikuũ iria cionekanĩte cia kĩroho na ikuũ cia kĩmwĩrĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai ũyũ arotũhonokia. Nĩ wega nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩaria, thĩno nĩ kũmenya kĩgongona nĩ kĩaria igũrũ rĩaku. Kusimu kwa daimono nĩ gũkũmenyeka kĩgongona gĩtheru kĩa Ngai nĩ kĩaria igũrũ rĩaku. Jesũ mũthamaki wa thamaki aroneneha mũno. Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Kĩgongona nĩ gĩkwaria. Arĩa maregire ũhoro wa ma, na arĩa maregete ũhonokio ũyũ, na arĩa mambũrũrũkaga maigua Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai akĩgwetwo, nĩ ihinda rĩake eyonanie.
nĩ ihinda rĩake eyonanie, na nĩ ihinda rĩake eyarĩrĩrie, tondũ nĩ Ngai. Ithuĩ no tũremwo nĩ kũmwarĩrĩria tondũ nĩ tũkiragio, nĩ twĩragwo tũtikanĩrĩre mũno. Ngai witũ nĩ Ngai, na tondũ Ngai nĩ arĩ ũhoti na nĩ arĩ hinya, arĩ na Ithe witũ, reke Jesu Kristo arĩrĩrie kĩgongona gĩake gĩtheru na yarĩrĩrie, tondũ nĩ mũrũ wa Ngai, aikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Jireh, na aikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa mũmbi wa thĩ ĩno na wa igũrũ. Nĩwe Ithe. Rĩrĩ narĩo nĩ irigithathi rĩake rĩrĩa atũmire mũgũnda rĩkĩrutũrũrwo nĩ arĩa marĩmaga mũgũnda, makĩrĩrotera kũraihu, makiuga tonei ũrĩa nĩwe ũgatuĩka mũgai wa mũgũnda ũyũ, rekei tũmũrutũrũre thĩinĩ wa mũgũnda, tũmũhũre na mahiga, tũmũconorithie, ona arĩ mũriũ wa mwene mũgũnda. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ ihinda rĩa kĩgongona tũigue ũrĩa gĩkuga. Nĩ ihinda rĩa kĩgongona kwaria. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gĩkwaria. Hekalu iria ciakĩtwo kĩgongona kĩama kĩa Ngai, nĩkuo araika megũkinyithia magũrũ, nĩkuo araika Ngai megũkinyithia magũrũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria ũrĩa mũtheru mũno, na nĩ ihinda rĩa kwambararia ũrĩa ũrĩ ũhoti mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngĩkoretwo na message nyingĩ arĩ na Ithe witũ, na ngakorwo ndĩna ciũria nyingĩ ngĩũrĩtio, na ciothe no ciage gũcokeka ũmũthĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega, na nĩ thengiũ kwĩ Ngai ũrĩa ũtũheaga ũũgĩ na ũguũrio na ũmenyo, ũrĩa ũtũheaga ũũgĩ na ũguũrio na ũmenyo, tondũ nĩ ruo rũnene. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa spiritual death, nĩ ũhoro mũritũ mũno, nĩ ũhoro mũritũ makĩria ma ũrĩa hihi ingĩciria na ũrĩa ũngĩciria, tondũ andũ mena ruo na mena mathĩna. Bwana asifiwe sana. Tũkũhe kĩndũ wanatunya your brother kana your sister, mũcokerie. Tũkũhe na ploti wanagarũra ya mwarĩ wa nyũkwa akuĩte, ũgĩtunya ciana ciake twaitĩrĩ ũndũ ciũĩ, cicokerie. Nĩ ũrĩte ha kũigana, na wĩine rwĩmbo nĩ ũremetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja tondũ nĩ waremwo. Bwana asifiwe sana. Ũthiĩ gwĩ ciana icio kĩinaga rwĩmbo rũrũ, nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa, ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ, riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, ti-itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa, tondũ ũcio ndakũhoya ũke. Ũthiĩ ũgĩethaga tũcĩra twa thara-inĩ ũkĩinaga rwĩmbo rũu, ũgĩcokia indo ciene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthiĩ ũkĩinaga rwĩmbo rũu tũcĩra-inĩ tũu kũgerera
uthio getha ciana icio cia mwari wa nyukwa waherithirie tondu iyo kesi ona ndiraiganira thimu-ini iyo ni nene kesi ya nkonanti kuingatana na baba mukuru na baba munyinyi iyo ndiraiganira thimu-ini wa maundu mangi ni maritu. Bwana asifiwe sana. Na kesi ile nyingine nditu ni step brother, step sister, matuo administrator kwenda kurugia nyumba eno ege migunda, kwenda kuiya thoguo mukuru, thoguo munyinyi, kwenda kuiya iyo step brother kana iyo step sister mugunda, na kwenda kuhimbiria ati we ni wewe tu na baba nyuga ya mugunda munene tiga maheni kuge na kuthitago haha cia migunda ni mamu wao ni baba ni agairie iritu brother ya were ya nguru ndiramanengera mugunda ni maripotirwo haha. Bwana asifiwe sana. Na ni mugunda munene litakira itura ria githunguri tunyitwo mugunda mundu ikaigire ni your brother na akamuruma riu ni ciake. Bwana asifiwe sana. Na mugunda ni ukuheanitwo na korwo nawe ni waku ko wi mwego nawe ngirethete waku gaire ciana ciaku tiga kurowira wa thogu na ciana iria irwagira indo cia maithe ni cinduraga muno thiu thukume ciaku kawe tari mundu rumeta thogu no wega gukigaya to maandiko nimetikiritie lakini tumia bongo enda utafute mali yako wacha kupigania mali ya baba yako na mama yako ati norama twara igoti-ini nigetha magae indo ni maregire gukua pojo gukua matige hau. Mwathani Ngai witũ arogocwo muno. Migunda ni igũrũkĩtie gĩkũyũ gitu na gĩkũyũ gitu nĩ kĩrĩ kĩũnu na nĩ kĩrĩ macindano ma ũtonga. Bwana asifiwe sana. Na rore kanitha ũrĩa watukagĩte tũcunjĩ tũingĩ ni wa gĩkũyũ ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tondu gĩkũyũ kĩhũthagĩra thimo ciho gũkũ ngĩyo harĩ ndũngĩtonga ũyũ mũndũ nĩ tũmũnyitĩrĩire atonga mũno kana ithuĩ tũthiĩ tũkeikarie kahuria andũ atano nĩ thĩna waku. Wĩna rũciaro ũkahuria indo cia mũhuko waku kwĩrio ũgekĩra gatũbuti twa heho tondu wa spiritual death. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ũguo kĩgongona nĩ gĩkuga na nĩ gĩkwaria. Ariũ na aithe witũ ũrĩa tũrathomire maandĩko tũroiga kĩgongona nĩ gĩkwaria na nĩ gĩkuga. Wĩharĩrĩirie atĩa? Tondu ũhoro wa spiritual death nĩ ma tuciarĩirwo mehia-inĩ tukũrĩire mehia-inĩ ona ciana citũ tuciciarĩire waganu-inĩ ona ciana iria tuciarĩte nĩ nyingĩ nĩguo maandĩko moiga thĩinĩ wa gũcokerithia maathani ciana iria tuciarĩte na kũu nja nĩcio nyingĩ gũkĩra iria ciĩ thĩinĩ wa nyũmba. Ũkaigua mũthuri akiuga niĩ ndĩtũhetwo ĩrĩ tu Obeni na Joni na Wairimu no reke ngĩkwĩre ciana ndĩna nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ciana icio nacio nĩ itige gũkayana kũu nja nĩ irehwo on the board gũtuĩke ciana ici nĩ cia mũthuri ũyũ gwĩtwo Gĩthiri ona nĩ imũhana maniũrũ na matũ ona cina tegegataga haha. Bwana asifiwe sana. Tondu ciana nacio nĩ irakaya nĩ gũthinĩkanio nĩ maithe nĩ irakaya nĩ gũthinĩkanio nĩ manyina. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na hau athuri matiendaga kuga ameni tondu atumia ao makorwo marũrĩte kũrũra. Rĩu nĩ thĩna waku nĩ gwaciarirwo ũgwĩka atĩa? Rĩu mũndũ nĩ kũnyihanyihaga waheo 40/80 ũgakĩiganĩra mwanake waku aheo 40/80 ũgakĩiganĩra. Kĩgongona nĩ gĩkuga ũndũ no nĩ gĩgũka kwarĩrĩria mũici wa mĩgũnda
nĩgĩgũka kwarĩrĩria mũmaraya, nĩgĩgũka kwarĩrĩria mũiganĩrĩri genyo kĩgongona kĩa Ngai, nĩgĩgũka kwarĩrĩria mũtunyani wa mĩgũnda, nĩgĩgũka kwarĩrĩria, nĩguo ndĩrakũria. Bwana asifiwe sana. Inui ndiũĩ kana nĩ andũ arĩa maragia ndeto ciaku njũru nĩ gwĩtua metue wega, na nĩo maandĩko moigĩte rĩrĩa ũkeyona wĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Bwana asifiwe sana. Tarora mbara ĩrĩa ĩ kwanyu mũciĩ, tarora rũthũũro rũrĩa rwĩ kwanyu mũciĩ, wona mũtirutanĩtie kĩndũ kĩngĩ nĩ indo cia thĩ. Roho wa ũiru ũkarũgama, roho wa rũthũũro ũkarũgama, tondũ mwarĩ wa nyũkwa ndarenda ũmũkĩre, mũrũ wa nyũkwa ndarenda ũmũkĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ muonete. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. No menye mũndũ ũrĩa wĩ bĩba kwanyu, na ndakwĩrire ũguo rĩngĩ, mwendaga inyuothe kwĩĩtania nake. Njĩtagwo ithe wa ng'ania na ng'ania, nĩ niĩ brother ũrĩa mũnyinyi kana ũrĩa mũkũrũ wa Bishop John Gĩthiri, kona andũ maikara ũguo. Bwana asifiwe sana. No yage gũgũteithia, no yage gũkũrutĩra wĩra, maguta no mage gũkũrutĩra wĩra ũgĩkorwo ndũramatĩĩa, na ũngĩgerekania namo nĩ ũmanyararaga. No ngĩmanyarara nĩ wonire ũrĩa Musa ekire, ndagire gũthiĩ na mbere na igongona rĩake tondũ mwarĩ wa nyina nĩ ahingĩrĩirio nja ya hema. Ndagire gũthiĩ na mbere na wĩra wake, gũtirĩ ũtungata warũgamire, gũtirĩ igongona rĩarũgamire rĩa Musa. Ũguo ndũngĩrũgamia wĩra wa Ngai. Neno ĩkoragwo arĩ spiritual death ya pride, na menyerera mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rĩu tu message hano tũraingĩra tũingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Hallelujah. Iganĩrai nĩ tondũ wa Mwathani, na mũiganĩre nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na mũiganĩre nĩ tondũ wa gũtĩĩa kiugo kĩa Ngai, gũtĩĩa maathani ma Ngai. Kĩgongona nĩ gĩgũkwarĩrĩria. Watĩĩa maathani ma Ngai, watĩĩa kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya, kĩgongona nĩ gĩgũkwarĩrĩria. Taito ũkorwo we kũu wahikire ndũrĩ wendo, na rĩu wetereire wendo no, mathainĩ rĩu ndarĩ akwenda, ona ndendaga gũthiĩ gũkũgũra, arabu nĩ ta mũrogi na ti ta mũrogi, nĩ ta mũhonoku ti ta mũhonoku. Ũkinyaga akambĩrĩria kwaria ndeto cia ndemano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũciari ũngĩkwĩra gĩtina-inĩ, we nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩruta kuo wĩ mũtumia na wĩ mũthuri, na ti kwĩruta kuo atĩ ũhikũkie ũtige mũthuri waku. Aca, nĩ ũtue matua makuga noka mũthuri wakwa aramena. Aca, tũtirĩ na ciana nake. Angĩigua na etĩkie rĩ, nĩ ihinda rĩa kũrũgamia mũciĩ witũ. Ndũrĩ hĩndĩ ũkendwo atĩ igana kwa igana atĩ wĩciria atĩ tondũ atĩ rĩu atĩ we nĩwe ng'ania, nĩwe Gĩthiri koko, atĩ nĩ wendetwo igana kwa igana. Rĩu atĩ nĩwe Waithĩra wa Njora koko, atĩ wendetwo igana kwa igana. Atĩ rĩu we nĩwe nĩ mũndĩritũ koko, atĩ wendetwo no. Nĩ matua matuire matuĩtwo. Na mbara ĩno ya Hagari na mũndũ ũgwĩtwo Sara nĩ ĩkoragwo ĩ nditũ, tondũ nĩwona Ismaili atigithũkanĩrio na ithe biũ. Nĩ ĩkoragwo ĩ mbara nditũ mũno, na nĩkĩo rũciaro rwa Isiraeli rwa mũndũ ũgwĩtwo Ismaili rwagĩire na gĩkuũ gĩa kĩroho. Nĩkĩo Petro magagagia Kristiano. Bwana asifiwe sana.
no menya Hagari ari wa muhĩrĩga ũrĩkũ. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ, ariũ na ithe witũ rĩ, andũ a Ngai rĩ, rekei kĩgongona kĩarie. Akorwo nĩ handĩte itunda rĩega rĩ, ũkũrĩkenerera ũrĩ o wiki, ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo araugire, handa itunda rĩega tondũ karĩ ũrĩ o wiki, handa itunda rĩega tondũ karĩ ũrĩ o wiki, wahanda rĩ o thuro ũkagetha ũrĩ o wiki. Na nĩ gwetha mũini ũcio ndĩmũhe backup ya rwĩmbo rũu ndĩmwĩre tũrũine rĩngĩ. Etagwo ũũ, ndandirikaniai. Wahanda rĩa njuku ukagetha ũrĩ o wiki, wahanda rĩa njuku ukagetha ũrĩ o wiki, wahanda rĩa mwĩtĩo ukagetha ũrĩ o wiki, wahanda rĩa mwĩtĩo ukagetha ũrĩ o wiki. Oguo ramena mũtumia ũcio wa mũrũguo, Bwana asifiwe sana. Noguo na wairĩtu aku mekũmena kũrĩa megũthiĩ, na nawe marĩrehagĩra prayer request, maminyitĩrĩra na mahoya, tondũ mũthuri wakwa aroigire, nake mathainĩ rũu aroiga, ona cukari ndũgũcoka gũkinyio gwakwa mbere, niwe ũrĩngayagĩra cukari, niwe ũrĩnengagĩra cukari. Ta makamami hoera, tondũ mũthuri wakwa nĩ wakĩmenya agĩkoragwo na gũkũ Kataro, kana agĩkoragwo Saudia, kana agĩkoragwo UK na kũrĩa kũngĩ. No tamaka nginya mbeca cia kũrĩha nyũmba ambaga gũtũmĩra mathainĩ rũu. Mathainĩ rũu nĩwe ũrĩhaga randirodi, na kanjũria nĩkĩ mũtarĩ, niĩ ndigĩre kũhutia na ciringi. Nĩ kũrĩ andũ magereire maruo macio. Bwana asifiwe sana. Mathainĩ rũu kona roga kũria kana ũkiuma ũguo wathiĩ kwe wĩhotorete cuka wandĩkĩtwo Kenya Hakuna Matata. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũrenda gũgwatha, tiga kũmaka. Tuĩrie harĩa mamu wanyu ahĩtĩirie, kana harĩa ahĩtĩirio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Kĩgongona nĩ gĩkwaria. Nĩnjũĩ mũthuri waku ndendetwo kwanyu, no rĩu rĩ, andũ ona mario na matinde rĩ, ona mĩkora rĩ, ona wacio maitarĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho rĩ, kaĩ nĩwe ithe wa ciana ciaku rĩ, ona mũrumani, kaĩ nĩwe baba wa ciana ciaku rĩ. Bwana asifiwe. Na ithuĩ tithuĩ twagũcuthurĩire mũthuri mũrumani, tithuĩ twagũthurĩire mũtumia mũrumani. By the way, tithuĩ twagũthurĩire mũthuri kana mũtumia. Hallelujah. Ona mũndũ amenya nĩkĩrire box akamenya kandi no mani njuruma, no nĩndĩrakorirwo nĩndĩrehingĩcire tondũ ĩno nĩ biribiri, ũyũ nĩ ngundi njirũ mũgirwo nĩko, ona mbeca cia cumbĩ gũkũna nĩ thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Okay, nĩgũkĩrĩ na mathĩna maingĩ marĩa tũgĩkoragwo tũkĩgera thĩinĩ wamo, no nĩndĩretĩkia kĩgongona kĩa Ngai kĩ wĩra-inĩ, na kĩgongona nĩ gĩkũiguĩka gĩkĩaria na mũgambo mũnene thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ũguo andũ arĩa me thĩinĩ wa hatĩka-inĩ ĩyo ya premature death na spiritual death tũtingĩhota kuuga ũndũ, no kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩkuuga ũndũ, tondũ mũini wa rwĩmbo oigire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mũngĩng'ethera Ngai mũmũhoe, andũ nĩmekũriũka, nĩmekũgĩa na muoyo mwerũ, nĩmekũgĩa na ũhonokio mwerũ, nĩmekũrekio nĩ maũndũ marĩa mamarigicĩirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai amwĩke maũndũ mega. Na nĩngwenda kũũria atĩrĩrĩ, haleluya,
na ũnjokerie. Ũhoro ũyũ nĩ ũrona ta ũkũhutĩtie handũ we, alafu umenye we wĩ mũhonoku piũ. No herefo ona tũrĩ ahonoku nĩ tondũ wa spiritual death tũtarakĩra. Level ĩyo ũrĩ ti wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ financially mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũmiume level-inĩ ĩrĩa tũrĩ? Tũgwĩka atĩa? He mũtungatĩri ũmwe ũhũrĩire thimũ anjĩra nĩ akenetio nĩ Ngai mũno, na njĩra ũhoro ũcio nĩ mũritũ tondũ arakorirwo nake nĩ akuĩte gĩkiugo gĩa kĩroho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ aheire rũgano rwa thĩinĩ mũno, na ndigũtinda ngĩkĩaria Ngai akũrathime ndungata ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na njĩra andũ nĩ maigue na manyite, tondũ tũthuthuragia o ihumo citũ cia mũikarĩre na mũtũrĩre na kũrĩa mũndũ aciarĩtwo na kĩhumo gĩaku kũrĩa umĩte, no tũtirathuthuria ihumo citũ cia ũthingu na ũtheru. Tũtirathuthuria ihumo citũ wĩra-inĩ wa Ngai. Ndamwĩra tũrathuthuria ihumo citũ cia mũikarĩre na mũtũrĩre, no kĩhumo gĩa ũtũũro kiugo-inĩ kĩa Ngai tũtirathuthuria, na nĩ kĩrabatarania tũthuthurie. Ta thuthuria kĩhumo gĩaku na ũhonokio. Andũ nĩ mekaga mohiki ma kanitha, ũgekĩrwo mbete ĩno. Ĩno ndekĩrirwo nĩ Rachel Wakuria. Mwathani arogocwo. Na ndimenya na kũrĩa mũini wa nyĩmbo cia Sakiro oimire akiuga atĩ gwĩka ũhiki ti ũndũ mũnene. Ngai nĩ ekũiguĩrĩra ihiko cia mĩthemba yothe tha. Kĩgongona nĩ gĩkwaria ũhoro wa ihiko. Nĩ kũrĩ andũ matũrĩte na hahũ ihiko-inĩ, nĩ kũrĩ andũ matũrĩte na kĩmako. Andĩka maũndũ marĩa ũrenda kĩgongona gĩkwarĩrie, ũtige gũtũra na hahũ, na ũtige gũtũra na kĩmako. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matũraga marũthĩrĩirie ndirica-inĩ, mũiru wenda goke kũmũingata. Tigai guoya, tiga guoya. Thĩinĩ ya Ngai nĩ rĩ maũndũ maingĩ mahithe, na thĩinĩ ya Ngai nĩ rĩ maũndũ maingĩ moĩkaine. No harĩ ũrĩ rũgama ũkĩmenyaga kĩgongona nĩ gĩkwaria igũrũ rĩaku, na gĩkwaria igũrũ rĩaku na mũciĩ waku, gĩkwaria igũrũ rĩaku na mũthuri waku na ciana ciaku. Kĩgongona nĩ gĩkwaria. Atumia arĩa matũrata mehithĩte tigai kũmaka. Athuri arĩa matũrata mehithĩte tigai kũmaka. Kũrĩ ũrĩa kĩgongona gĩgũkwarĩrĩria, kũrĩ ũrĩa kĩgongona gĩkuga. Ũthingu na ũtheru nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩkũrũĩrĩrwo nĩ kĩgongona gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa mũini wa rwĩmbo wainĩte atĩrĩrĩ: andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, tondũ andũ aingĩ arĩa marĩ na roho nĩ megarũrire ariũ na ithe witũ.
na no ritwa ria Ngai marahura, no ritwa ria Ngai maracambia, no ritwa ria Ngai marokerera. Amwe ao nĩ megarũrĩte macambithie Gatũrũme. Thamiri yaku nĩ ĩkorwo ĩ muoyo, thamiri yaku nĩ ĩkorwo ĩ muoyo. Ona hunjia arĩa nene mũno na arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya, Ngai amateithie, Ngai atũteithie, tũriũke kĩroho tũhote kũrũgamia kanitha wa Ngai. He kiugo ndameria ndatũgũkĩaria tũinyuĩ gũgĩkora, ũguo mũtikae kũmaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Mwarĩ wa ithe witũ anjĩra, rathimagwo na ũheagwo hinya ũgĩtũtungatĩra. Kĩheo kĩu wĩnakĩo kĩrogĩa na maciaro maica-inĩ maku. Tutaongea moto waku. Nĩ kũrĩ atumia angĩ na nĩguo nĩ mahaha nĩ andĩka ũguo. Mwarĩ wa ithe witũ Ngai akũrathime no tũgũkĩaria. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, mamu wanyu ndũĩ nĩ gũka okire kuga gũciarĩire? Mamu wanyu githĩ ti gũka okire? Hata yeye nĩ mũgeni huko. Waithira korwo we muoyo rĩ, akĩrĩ mũgeni gũkũ kwa mbare ya Nding'ũrĩ, kĩrĩ gũka okĩte. No we rĩ, gĩthirĩrĩ kĩu nĩkĩo kĩhumo gĩaku. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũtumia wa your brother akĩambĩrĩria kũhatĩka mĩhaka, atĩ nĩ arahatĩka brother in-law yake mũhaka, na arokire ira. Nĩ tamaa, roho wa tamaa. Na mũndũ ũrahatĩka mũhaka ũcio nĩ mũici gũkĩra mũtumia ũyũ wa macini. Maandĩko nĩ maregete biũ biũ, kwanja maandĩko moigĩte ndũkanathongie mũbutĩti wa mũndũ, ndũkanathongathongie mũhaka, uge atĩ mũgũnda waku ũkinyĩte harĩa. Kĩu nĩ kĩrumi, nĩ maandĩko maregete ma Ngai. No kerwo ndũkanathiĩ itũũra ũgacĩre, ũthamie mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre atĩ reke nyitithanie haha hakwa na haha haku, ngũgarũrĩre ngũtware harĩa hangĩ. Macio nĩ mehia. Nĩ wega gũthoma maandĩko. Ũguo mũtumia wothe ũhatĩkaga mĩhaka, mũthuri wothe ũhatĩkaga mĩhaka, ũcio nĩ mũrume, nĩ watho, moko make nĩ marume. Na kaingĩ no tuĩrie mũndũ wothe ũhatĩkaga mĩhaka ya mũgũnda, nĩ ũrogi atakoragwo akĩenda kũiga mwana wana gwake, akoragwo akĩenda kũiga ũrogi mwana wana gwaku. Nĩ arogi, aingĩ ao nĩ arogi. No tuĩrie kana athuri ao nĩ maragia, matiaragia. Mũtumia kũngĩtuĩka wa kũhatĩka mĩhaka, ambĩte kũhatĩka mĩhaka ya gũikarĩra mũthuri, gathe gaikaragĩrwo mũtwe haha ma, agakinyithia magũrũ haha, akanyitwo matũ. Nĩ ũkũruma brother yaku? Nĩ kũmũruma. Atumia ta acio matirĩ haha kanitha-inĩ, Ngai arogocwo. Mũrũ wa nyũkwa nĩ wambire gũikarĩrwo, nĩ wambire kũhatĩkwo, agĩcoka gũka kũhatĩka mũgũnda waku. Na your brother akauga rĩu manyina wang'ania manene rĩu macwiti manĩkĩ ũreka switi, kĩhatĩke tu switi. No ũmenye rĩrĩ switi gũkũ nĩ kwa my brother. Your sister heirwo mũgũnda, mũtumia wa your brother nĩwe ũrarega, ũkarigwo araregeta Ngai na agakũiguithia. Nĩ roho wa Jezebeli, nĩ roho mũũru wa atumia ageni kũhatĩka mĩhaka ya mĩgũnda ĩrĩa mwakora. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra kaingĩ na kaingĩ moko ma atumia arĩa mahatĩkaga mĩhaka,
ona athuri arĩa mahatĩkaga mĩhaka nĩ arogi. Harĩ kĩrĩa makorwo makĩenda gũthika mwena wa na gwaku, ti atĩ matikorwo makĩmenya, wanakuaga wanajua. Nĩ mĩrogi, nĩ tũrogi ngunu. Na kĩiyo brother goka, my brother, tukire nyina wa Oliver, mumwĩtire nyina wa Oholiba atige kũhatĩka mũgũnda wa kũrĩa ndaheirwo nĩ baba. Thiĩ ũkahike, ũraga kũhika nĩkĩ? Kĩa kũhatĩke, njiguo mwarĩirie, ũkamenya your brother ndarĩ wiki, sawa sawa? Teng'era kĩgongona-inĩ, wohorithie your brother nĩ muohe. No ũrĩrũgamaga koiga no, nĩ mabatiĩ kũgaĩrwo mũgũnda. Kama baba mkubwa amesema. Na nĩ kũrĩ brother ngũrũ ikũhĩtithagia. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia ariũ na ithe witũ. Na Ngai arotũririkana. Na ici ndũmwe na mũkĩrwo wĩra, gũtirĩ kĩndũ mũndũ akambata nakĩo. Andũ a Ngai, kamũrĩ atunye mĩgũnda inyuothe Mwathani wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Network yo tarora nikireka. Ngai tũrĩ Ngai. Koni na nini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩregucia hanini, no nĩgũkĩthondekwo. Tũrĩ kĩrĩa process-inĩ ya gũthondeka studio. No irarorwo na nĩgũikara wega. Ngai witũ amũrathime mũno. Na wega no tugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩenyu. Na tũbara tũu twa mĩgũnda, Ngai nĩ akuohore thĩinĩ watuo. Nĩ thau ndigĩthiĩ kũrũĩra mũgũnda kwa Nding'ũri. Wahewa, na tondũ he harĩa baba nyonetie, ndũngĩũka kũndunya, no ndingĩruta mbara rĩma. Wenda kũhatĩka fiti 20, wenda kũhatĩka 30, shida ni kwako. Ũngĩohorwo indo-inĩ ndũngĩmaka. No ũngĩohwo indo-inĩ ũrĩturagwo nginya nĩ gatĩri ka inji igĩrĩ. He handũ twathire kũiriga na Mr. Mwaura architect twambire gũtheka. He handũ twathire kũiriga na gũkũ ũguo. Tũgĩta ene mũndũ ũrĩa twariganĩtie. Mũndũ oyage inji, ifiti ĩrĩa ya inji atwĩrage atĩrĩrĩ. Na haha inji nĩguo twarĩ na Mwaura nĩ mũira. Haha inji nĩ arĩ ndũgakinyie na gũkũ tondũ nĩ tũkũrĩa gwakwa inji igĩrĩ. Ngĩmwĩra ĩtiga gũtangĩka brother. Tũgwĩkĩrĩra na thĩinĩ bikoni. Ona ũkokiei tigai gwĩkĩ. Andũ nĩ aritũ. Twambire gũtheka na Mwaura tũtheke tũikarire thĩ ngari-inĩ ta mathaa merĩ. Tũgĩciria ũhoro wa indo cia thĩ. Ngwĩciria maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai, na nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga maũndũ maingĩ. Na nĩgetha kĩgongona gĩkĩaria gĩkiuga ũndũ, Ngai witũ akorwo thagathagĩte ngoro citũ na meciria maitũ, tondũ ti itherũ kĩgongona nĩ gĩkwaria. Bwana asifiwe sana. Ũguo rekei kĩgongona kĩarie tondũ nĩ gĩkuga ũndũ. Na gĩkuga ũndũ mwega tondũ nĩ gĩgũkwarĩrĩria. We wĩihũrie, ona wakorwo hana 1GB kana 2GB, niĩ rĩu nĩ ndĩrakinyĩrie 2GB. Nĩ ndĩraumire level-inĩ ya 1GB. Andũ a 2GB Mwathani arogocwo. Nĩ mũndĩritũ nĩ wa 2GB, mangĩrĩtiga tu nĩ wa 2GB. Ithuĩ tũrĩ andũ a 2GB, ũguo tũtingĩoeka. Na ti mwĩrĩ kũritũha, nĩ ũritũ wa ũrũme. Mwathani arogocwo. Tũtingĩoeka. Na tũtingĩinaina. Ti ũguo mwĩciragia, ũguo mwĩciragia tiguo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Eterera kĩgongona gĩkwarĩrĩrie. Gĩa na ũritũ na ũtungu wa wĩtĩkio na wage guoya thĩinĩ waku. Guoya nĩ wa Saitani, na ithuĩ tũtungataga Ngai Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme. Bwana asifiwe sana. Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme, mũthamaki wa thamaki. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, tondũ tũtikĩrĩ tũragĩthoma kiugo kĩa Ngai, na tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16, tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 7. Revelation chapter number 16 verse 7. Ningĩ ngĩigua kĩgongona kĩoiga, ĩĩ nĩguo Mwathani Ngai mwene hinya wothe, matua maku no mama na ma kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Ningĩ ngĩigua kĩgongona kĩoiga, ĩĩ nĩguo Mwathani Ngai mwene hinya wothe, matua maku no mama na ma kĩhoto. Amen. Kĩgongona nĩ kĩoiga, ũrĩa Ngai ũkũnduĩra, niĩ nĩ njũĩ ũtuaga cira na mana kĩhoto, na kwa Ngai cira ndũrĩ appeal. Appeal ya Ngai ĩcokagio rĩu, ndĩremenya na ngetaũkwo. Ngoiga ĩĩ nĩ niĩ ndagerire tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte, tũrĩa Jeremia arĩtie ũhoro watuo. Ngoiga ĩĩ nĩ niĩ itateithirie Ngai na itagocithirie Ngai wa Isiraeli. Nĩ niĩ ndatũmire family yakwa ĩkue spiritual death. Nĩ niĩ ndaire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ niĩ ndaire gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa Ngai. Nĩ niĩ ndaire mũgũnda wa my brother. Nĩ niĩ ndatunyire my sister mũgũnda. Nĩ niĩ ndekire maũndũ moru. Ihinda rĩaku rĩrĩa nĩgetha warĩrĩrio nĩ kĩgongona nĩ rĩrĩ, na nĩ umbũre na kanua gaku. Maandĩko moigaga ũngĩkorwo no wĩ mũici ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ma Alawii 5 ũthome yothe, no ũngĩambĩrĩria 5 nĩ hũthũ. Atĩ ũngĩkorwo no ũrĩ mwĩhia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, mũndũ nĩ akoimbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie. Mwathani arogocwo. No kerwo woe kĩndũ kĩa igongona, kĩrĩ kamwatĩ, kĩrĩ kaharika, kĩrĩ ndutura, ndirahũgĩ, ũgĩtwarĩre mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho ihinda-inĩ rĩu, nĩgetha kũhoroherie mehia macio maku. Ti akuohere, mũhunjia ndakuohagĩra mehia. Mehia ohagĩrwo nĩ Jesũ Kristo, nĩ gũgũthaithanĩrĩra gũthaithanagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkuohora akuohoraga, agagũthaithanĩrĩra harĩ Ngai. Ngai arotũteithia. Ũguo mũraika ũyũ aroiga, ngĩigua kĩgongona kĩoiga, ũguo kĩgongona nĩ kĩaria. Na nĩ twacokire na thutha tũgĩcoka thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 8. Na tũkĩona wĩra ũrĩa warutagwo nĩ araika kĩgongona-inĩ, na mũraika ũrĩa wanengerirwo gacuri kaihũrĩte ũbumba. Na ũbumba ũcio twerithio watukanĩtio na kĩ? Na mahoya ma andũ arĩa amũre, na thakame ya andũ arĩa amũre. Akĩruta igongona, akĩringithia ũbumba ũcio na mwaki ũcio umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩgongona-inĩ, naguo mwaki ũkĩhurunjũka kĩgongona-inĩ, kĩgongona gĩkĩohorwo. Na nĩkĩo ũrona kĩgongona nĩ kĩrarĩrĩria mũndũ. Ona niĩ kĩgongona nĩ kĩnjaragĩrĩria, ona we kĩgongona nĩ gĩkwaragĩrĩria. No nĩ ũngĩtĩa kĩgongona, na ũngĩorota kĩgongona, nĩwe wĩyorotaga ũgathira. Na ũngĩthũkia kĩgongona, ũthũkagia maũndũ maku maingĩ mũno. Ndũtũraga na riri, na ndũikaraga na riri wa Ngai. No heagwo nyota wa maũndũ taranyotoka. Ũkonekanaga wĩ mũndũ, no nĩ harĩ tondũ ũtigĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie, na Ngai nĩ atũrũĩrĩre. Na kĩgongona gĩtirũagĩrĩrwo nĩ mũndũ, kĩrũagĩrĩrwo nĩ thakame ya gatũrũme. Nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Na nĩ harĩ na connection ya kĩgongona gĩa gũkũ thĩ na kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tondũ harĩa tugagĩra ihoya rĩa Mwathani nĩ ha? Nĩ harĩa wamũrĩte na ũgatua kĩgongona. Na harĩa twamũrĩte ta kĩgongona gĩa Theophilus, tũkahatua ha gũtũnganaga, tũkahatua ha gũcemanagia, tũkũigĩra ihoya rĩa Mwathani ho. Ũrĩa tũreka gũkũ thĩ wĩkwo kũu igũrũ. Ũguo mũraika agĩkinyithia magũrũ make kĩgongona-inĩ, nĩgetha kĩgongona kĩhote kwaria. Nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ ihoya
riria Jesu Kristo arutire arutwo ake na arutwo nigetha maingire ihoya-inĩ rĩrĩ na merirĩrie kũrutwo kũhoya nĩ Jesu Kristo rĩ nĩ makoragwo na mahoya ma magegania, mahoya ma mbũkĩrĩra, mahoya kakakakakakaka njoka nĩ njuko, no makĩona mũndũ ũyũ ihoya rĩake nĩ ihũthũ, ihoya rĩake nĩ ihũthũ tondũ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio na nĩ ihoya rĩna Ngai. Awa mohere mati ũrĩa mareka Ngai nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, mĩgate koima matu-inĩ, mĩgate ya igũrũ ĩkahingũrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Thamaki koima matu-inĩ ciĩ hĩu arabu ti njuru na itirĩ na tũmaguta maingĩ, tondũ cia igũrũ irugĩirwo igũrũ, gũkĩrĩ chef ũrege ũkĩrĩte chef ũyũ. Bwana asifiwe sana. Kwa tarona Isiraeli rĩkĩrugĩrwo mana kuma matu-inĩ, makarĩaga nginya magecunaga moko na makerwo tũirio tũu mwathiĩ mũtikaige mũthithũ. Bwana asifiwe sana. Chef munene wa mĩgate na thamaki ya matu-inĩ kuma hĩndĩ ya Musa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo ũrĩa kĩgongona gĩa thĩ kĩreka nĩguo kĩgongona kĩa igũrũ kĩreka. Hena ngwatanĩro ya Ũtatũ Mũtheru, hena ngwatanĩro ya hinya wa kiugo kĩa Ngai na hena ngwatanĩro na hinya wa thakame na ũhonokio. Ũguo kĩgongona ũrĩa gĩkwaria nĩ gĩgũkwarĩrĩria gũkũ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũgũtetera nginya kĩgongona kĩa igũrũ, nacio irathimo ikonfirmĩrwo matu-inĩ. Ũrĩa James 1:17 ĩroiga nĩ atĩ ũguo mũndũ angĩkĩheo atahereirwo igũrũ, ũndũ wothe tũũhoere gũkũ mũhuro wa riũa ũkonfirmwo gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Na maandĩko magatwĩra atĩ narĩo igũrũ rĩethe thĩ, nayo thĩ ĩgwethe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo kĩgongona gĩkĩ kĩna hinya, kĩna hinya, na kĩgongona gĩkĩ kĩna kĩrumi na kĩrathimo. Kĩgongona kĩna kĩrumi na kĩrathimo, na kĩrumi gĩa kĩgongona gĩtikonfirmagwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai, gĩkonfirmagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, gĩkonfirmagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ũrirai marakara ma Ngai na mweherere kĩrumi kĩa Jehova, tondũ kĩgongona gĩatua kwaria nĩ gĩkuohora andũ othe ũkombo-inĩ mũndũ ũrĩa ũkwenda, nĩ gĩkuohora mũndũ wothe ũkombo-inĩ mũndũ ũrĩa ũrenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo kĩgongona nĩkĩoiga, na nĩngũkwĩra ihinda rĩa kinya na igũrũ rĩa njĩtĩkĩria maũndũ marĩa kĩgongona matangĩhĩtũkwo nĩ kĩgongona nĩgetha ũgĩe na thiri. Ũngĩiyĩra mũndũ kĩgeranio tondũ kwĩ hĩndĩ igeranio ciaiyagwo Kenya, ndikana ciatigire kũiywo tondũ niĩ ndagĩkĩte kĩgeranio tene, niĩ ndekĩte tene mũno. Ithuĩ tũrĩ akari Francis, gwĩciria tũrĩ akari Francis, twĩna Margaret Gatua na Teresa we tũrĩ wa akari Francis. Ithuĩ tũrĩ aki, ithuĩ anga twĩkĩte igeranio tene. Aciari aitũ nĩo maigaga ithuĩ rĩ tũthomete nginya inta, ndiũ inta yarĩ ndũ. Aya, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Thiri nĩ Roho Mũtheru, na nĩ ngũgũthomithia maũndũ marĩa kĩgongona gĩtangĩhĩtũka. I mean maũndũ marĩa kĩgongona gĩtangĩhĩtũka, qualities. Tondũ nĩũkũbatara kũmenya qualities iria irabatarania kĩgongona nĩgetha gĩũka kuga ũkorwo wĩna that quality. Nĩ njũĩ kũrĩa meciria maku rĩngĩ mathiĩ, nĩ macoke kĩgongona-inĩ, nĩ maũndũ mahũthũ mũno. Mĩkiha ĩrĩa ĩnyitithanĩtie ngoro nĩrĩa ĩheaga ngoro thakame ndĩonekaga, no ngoro arĩa makĩrutaga wĩra thibitarĩ nĩ mũĩ, na hau nĩ njũĩ nĩ mũhĩgĩrĩire mũno mũno, na Ngai amũrathime.
nyona kanyamu karaigirwo ni ndagitari yo kiahudire acicio gaka kamwaro iya na ndikwirorete igagirirwo kanyamu haha gathikiririo no ndarona ngoro no ni aramĩigua gathikiririo kona guthimwo thakame ni tenda ciragi guthimwo blood pressure ni thakame ukurutwo ukohwo na mwiha ruga ikaronorete macinini. Bwana asifiwe sana. Macio ni maundu mahithe na ni ma muhuro wa riwa. Ni kuri maundu mahithe mothamaki wa Ngai na iguru rietekeria ndimarie ni kumaria. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ni kuri thiri cia matu-ini, ni kuri thiri cia matu-ini. Tawicirie uhoro wa mutumia uria gukuhe uhoro wa atumia eri watuirio iraga thakame tajira nguo ri na tinyamo ya guthima thakame ri na ndeyohereirie kuya Jesu Kristo tagitama kiria muhago gya guthima thakame ri ni blood pressure thimagwo kaniki iri ati akihutia icuri. Hena connection iriku na Jesu Kristo na nguo iyo ya muro wa Ngai gauni iyo na mutumia uyu? Iyo ni thiri ya kigongona. Tawicirie uhoro wa mutumia uri otari wohonokio ucio ri mumisiri ndiciragia mutumia ucio family yao yari nume. Jesu akimwira okite gukaira mwathani. Jesu akimwira ti wega kuoya mugata wa mwana uikirie ngui. Ni maundu mahithe. Mutumia akimwira noguo mwathani, no riri ona ngui ri ni riaga ruitiki kuma metha-ini ya mwene. Jesu akirugama, he ndire ndona gwitikia kunene uguo ona Isiraeli guothe. Ndire ndona gwitikia kunene uguo ona Isiraeli guothe. Mware urwekwo ta uria wiririirie. Ni kuri maundu kigongona gikiaria gitangitiga na ni ubatie ni gukorwo moyo no mamenyete nigetha riria gikuga ukorwo uri umwe. No gikorwo giku reject kigongona na giku reject muno no urugame na kigongona gikwaririe na kigongona gigutetere. Ni hari na qualities cia ciugo na cia mikire ya maundu. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha uguo maundu macio Ngai arotuteithia ni tondu wamo. Haya, laini ya kanana ikoiga atiriri, wakana nake akionereria bakuri yake riwa na rio rigitikirio ricinage andu na mwaki. Muraika uyu wa kanana akionereria bakuri yake riwa. Mwathani arogocwo. Takitu thomera-ini ya kenda. Andu magikihia ni urugari munene magikirumaga ritwa ria Ngai. Tawicirie uhoro wa mabũrũri maria meriwa maithiramu ma uhindi uria makomanyararite Ngai. Mwathani arogocwo. Na rio rigitikirio ricinage andu na mwaki. Haya kadira thoma ko takitu thomera-ini ya kuma 7 ya kanana na ya kenda. Ningi kiigua kigongona kioiga niguo Mwathani Ngai mwene hinya wothe, matuo maku no mama na ma kihoto. Wakana nake akionereria bakuri yake riwa na rio rigitikirio ricinage andu na mwaki. Laini ya kenda. Andu magikihia ni urugari munene magakirumaga haha tathikiriria hanini. Haho thikiririe mitamukire ya ciugo no geria gutamuka wega na gwiciria uhoro wa ciugo icio. Andu magikihia ni urugari munene tathikiriria uigue magakirumaga ritwa ria Ngai mwene hinya wa gwatha matuhuhu. Ngai uri ungimathira matuhuhu ri niwe mararuma. Ngai uri ungimathira matuhuhu ma kuhianirio wa mutwe ri niwe maroiga, niwe mareta mũrũ wa Maria na niwe ngimakumira matuhuhu. Niwe maroiga Jesu ari muthungu.
niwe maroiga niwe warehire mbara thĩ. Ũcio ũngĩ makũmia matũhũhũ niwe mareta Isabel Marea. Aya tathikĩrĩria that statement kũringana ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na nĩ ũĩ andũ nĩ matige kũhĩngĩca andũ. Gĩkĩ kĩrĩkanĩro kĩna maũndũ mothe, gũtirĩ maũndũ gĩtarĩ. Ti kĩrĩkanĩro gĩkĩ kwĩ maũndũ gĩtarĩ, kĩna maũndũ mothe, nĩbio ta muoyi. Iyo nĩ inofo, iyo ngĩrenda gũtua ina maũndũ mothe nĩ inofo ta ĩrĩa ĩngĩ. Wata ũkorwo tukanĩtio na Robert Ludlum na Jane Sadler Chase na Chinua Achebe. Bwana asifiwe sana. Andũ magĩkĩhia nĩ ũrugarĩ mũnene, magĩkĩrumaga rĩtwa rĩa Ngai mwene hinya wa gwatha matũhũhũ macio, na matigana kwĩrira mamũgoce. Ariũ na arĩ ithe witũ, matigana kwĩrira magoce ũrĩa ũngĩrũgamia matũhũhũ. Matigana kwĩrira ũrĩa ũngĩatha matũhũhũ, ũrĩa ũngĩatha riũa. Matigana kũmũtambũra, nĩ kũmũruma mamũrumaga. Na inyuĩ mũgũgĩtũũra riũa-inĩ, mũgũgĩtũũra matũhũhũ-inĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Amen. Hallelujah. Ngai mwene hinya wa gwatha matũhũhũ macio, na matigana kwĩrira mamũgoce, matigana kwĩrira mamũgoce. Ta njĩra ũngĩkaruta Kalidei ũthamaki-inĩ wao, ta njĩra ũngĩkaruta andũ ta Hinduism, Buddhism, Muslims wĩtĩkio-inĩ wao, nĩ Ngai ũkaga akamehonokeria, tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Alienda gũkũũra, Ngai ũyũ nĩ akũũraga, na arĩa merirĩria gũkũũrwo magakũũrwo nĩ Ngai. Reke tũthome Mũgendi wa gatano na raini ya 10 na 11 nĩgetha tuone ha gũgoka gũthoma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Wa gatano akĩonereria bakũri yake gĩtĩ kĩa ũnene kĩa nyamũ ĩrĩa ha nĩ ngwenda gũnyita mũno no thikĩrĩrie wega na tũtwarane hamwe. Wa gatano akĩonereria bakũri yake gĩtĩ kĩa ũnene kĩa nyamũ. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mandehagĩra tũramu nĩ tũthirire tũtũ na nĩ twĩkirĩte. Gĩtĩ kĩa ũnene kĩa nyamũ ĩrĩa kũrĩa yathanaga gũgĩgĩkĩrwo nduma. Haha ũnyite mũno, ndakwĩrĩte ũhoro wa ũrĩa gũtuĩkaga riũa nĩ irahikania na mweri, ũrĩa gũtuĩkaga hihi na kwĩ hĩndĩ ũndũ ũcio ũrarĩ kuo Amerika anga mwena ũrĩkũ. Nĩ tũkũrora maũndũ maigana ũna na njĩra ya kĩroho, tũtikũmarora na ũhoro wa gĩ-science, tondũ nĩ ndiũĩ science. Ni science ĩrĩa njũĩ no ĩrĩa twekaga na mũthuri mũrata wakwa twathomaga nake wetagwo Jose hau na Nguku, Tom Nguku, na nĩ ndungata ya Ngai kũrĩa Eldoret. Nĩ science yarĩo njega we, tondũ twekĩraga mwaki ngirathi-inĩ, tugacoka tukaigĩrĩra mwaki ũcio haha nda-inĩ atĩ nĩ professor. Rĩu rugarĩ ũcio ũkagucia andũ ũkahana ta ũraingĩra kĩ. Ithuĩ twarĩ ũguo we, andũ ũyũ nyinyi witũ ũrĩa warĩ cama we. Haya nĩ ũrona ũũgĩ wa mũndũ ta kũrĩ ũndũ ũtangĩka. Ngĩka nĩ ũyũ ũguo. Rĩu niĩ nĩkĩo ndakwĩra haha ngũharia na njĩra ya kĩroho, tondũ haha nĩ ũkũigua nginya kũndũ andũ mararĩa nĩ nduma ĩgĩire. Ta reke tũthome tũtige kwaria tũtathomete. Twambĩrĩrie raini ya 10 tũingĩre thĩinĩ wa verse 10. Wa gatano akĩonereria, na mũraika ũyũ wa gatano mũnyite mũno, tondũ mũraika wa magegania mũno, mũraika wa magegania mũno. Wa gatano akĩonereria bakũri yake gĩtĩ kĩa ũnene kĩa nyamũ ĩrĩa kũrĩa yathanaga
gũgĩkĩrwo nduma, andũ magagĩtanuka, thikĩrĩrie, magagĩtanuka nĩmĩ ciao nĩ ũndũ wa ruo, nduma yokĩra hana ruo. Haya, ta thikĩrĩria-inĩ 11, na makarumaga Ngai wa igũrũ nĩ ũndũ wa maruo marĩa mekũigua nĩ ũndũ wa ironda ciao, tondũ nĩ marona ihinda nĩ rĩakinya na irĩrĩro nĩ rĩakinya, na matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ciĩko ciao, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ciĩko ciao. Mũndũ nĩ mũng'athie, reke ndĩmwĩre, na haha nĩho ngwenda twĩcirie. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa andũ magagĩtanuka nĩmĩ ciao kũrĩa rũrĩmĩ, by the way nĩ maandĩko kũrĩa rũrĩmĩ, ona ũrĩ ndagĩtarĩ ũguo nderire nĩ maandĩko kũrĩa rũrĩmĩ no nĩ rũgũkoragwo rwa kĩrumi na rwa kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wonaga kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa matarĩ magego makĩrĩa rũrĩmĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũreka kĩgongona kĩa Ngai kĩarie, na nĩ ihinda rĩa kwĩharĩrĩria warĩrĩrio nĩ kĩgongona. Nĩ ihinda rĩa gũtua matua mega na marũmu, kĩgongona gĩtwarĩrĩrie na kĩgongona kĩnjarĩrĩrie. No nĩgetha gĩkwarĩrĩrie rĩ, nĩ gĩkũrejectĩte nĩ tondũ wa spiritual death, nĩ tondũ wa gĩkuũ gĩkĩ gĩa kĩroho, na nĩkĩo kĩraciara physical death, tũkamĩta premature death. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrabatara ciugo ciĩna quality, na maũndũ macio nĩmo tũkũhutia ihinda rĩrĩa Ngai egũtwĩtĩkĩria. He hĩndĩ Jesu Kristo oririo nĩ arutwo ake, ta tũrĩa atĩrĩrĩ Rabi, ũheanaga ũhoro na ngerekano nĩkĩ? Jesu akĩmera atĩrĩ, nĩgetha mwarora mũkaga kuona na mwaigua mũkaga gũtaũkwo. Ũguo nĩ harĩ na ihinda rĩa kwĩyethera ũndũ. Hau maheirwo ũhoro wa kwĩmatheria, ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Hĩndĩ ciothe twathiĩ gũkũ ũkaheana ũhoro na ngerekano na tũtiranyita. Hĩndĩ ciothe twathiĩ na gũkũ ũkaheana ũhoro na ngerekano, nĩgetha mwarora mũkaga kuona na mwaigua mũkaga gũtaũkwo. Tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ wa mũndũ gwĩcarĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ wa mũndũ kwĩmatheria. Ugai amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngai wĩgocithie na wĩra ũyũ na wĩonithanie na wĩra ũyũ. Nĩwe ndehokera wĩra ũyũ, nĩwe ndehokera TV ĩno, nĩwe ndehokera kanitha wa Theophilus Church, na nĩwe ndehokera ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa. Ũtungata ũyũ nĩwe ndehokera. Ndawĩhokera moko-inĩ maku. Kũrĩa ũrenda ũkinya nĩ ũgũkinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa itugĩ iria irũgamaga na wĩra ũyũ na njĩra ya mahoya, ndamahitha moko-inĩ maku. Arĩa marũgamaga nĩ mbeca ciao nĩ tondũ wa wĩra ũyũ matekũringĩrĩrio, ndaria kĩrathimo. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie na wĩra ũyũ. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha wĩra ũyũ ũgacĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 26 ikuga atĩrĩ, ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩtũmbei andũ matariĩ ta mĩhianĩre itũ mahanane na ithuĩ. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Haha tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka, tũkĩrũmbũiya, oro naho makĩria tũkĩheana mwĩhoko kũgerera mĩtũrĩre ya arĩa marĩ na wathe ngũrani. Nyitanagĩra na niĩ Jane Wasege o mũthenya wa Jumamothi wona ciehanda thaa 1 hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩtũgĩe karĩko nawe. Mwathani agocwo. Thaburi 101 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ. Na rĩu tabarĩra ya ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai nĩcokereirie na wathi mwerũ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Nyitanagĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya, tũkĩhoya, na oroho makĩria tũkĩgayana kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Gĩaga gĩathĩ na niĩ Joy Ndung'u o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano wona ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ. Rathimwo nĩ Ngai, reke twĩrĩgane. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani gwathadika hoto ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩana thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Nearatothe o hamwe na ciario
gĩakwa gĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ ngenaga mũno mũno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Niarotwo gũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru na merire meria narua ũtanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo igongona Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ maru
arutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Jesu agĩũka ihinda ngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtaga
gatoro-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ agĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene, Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo, ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ,
gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyurite kuo makiukiura ta mbura andu othe makiuragwo Ngai akimanina na ndericũkwo aremi iguai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru kite ukoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Israeli kwendero bariria maturikite makirekerio nyoka wero-ini makiuragwo Ngai akimanina na ndericũkwo aremi iguai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru kite ukoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku riria waikurukire Iburaimu niawamukira magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akimurathima na ndericũkwo aremi iguai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru kite ukoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sadira manyariragwo yothiku na itikio ciahotanire mwaki ukiagithio inya watatu makiumĩra Ngai akimahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru kite ukoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yothiku atumire gikuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru kite ukoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi iguai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru kite ukoima iguru